Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of Republic of Kenya, na pia Pastor Dorcas, our bishop that we love so much, and the clergy. Allow me to say all protocols observed kwa sababu ya wakati. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kukushukuru wewe bishop kwa kutuita hapa siku ya leo. And secondly, to choose for us mama yetu atuzungumzie siku ya leo. I was just thinking when she was preaching about building this sanctuary, that we are among the few lucky ones who have a chance to build for the house of the Lord. So thank you very much for inviting us to be here. Ya pili ni kwa mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndenda gũcokeria ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina na timu ĩrĩa wona haha ya Jubilee. Kĩmani auga nĩ moimire kĩama-inĩ no kĩama kĩkĩrĩ oroho. Na njokie ngatho tondũ ithuĩ nĩtwageririe kwambatia mũthee kĩrĩma no twakinya harĩa rũgongo tũgĩtenderũka tũkĩgwa hagĩcora kamũndũ na Ngai agĩtugua arĩ o Ngai. Na njuge hĩndĩ ĩrĩa gwaikarire ũguo tugire asiyekubali kushindwa. Na wakerĩ twĩ na njamba itũ ĩrĩa yaheirwo gĩtĩ kĩa namba 2 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na no njende kũhoya mũno arĩa twĩ thĩinĩ wa ũtongoria atĩ mheshimiwa Rigathi wa Gachagua harĩa arĩ nĩwe ũngĩhota gũtũmathĩra. Harĩa arĩ nĩwe ũngĩhota kũmenya kĩrĩa kĩragoyo kũrĩa riko agatũikĩria gũkũ matũũra-inĩ. Na kwoguo niĩ na timu yakwa ya Jubilee rĩrĩa twatigirwo nake the former president agĩkĩritaya makiona arĩ wega mũtumia rĩrĩa mũthuri umagana mũtumia nĩwe ũtigagwo mũciĩ akĩrora nyũmba nĩguo mũciĩ ndũgakĩũre. Na rĩu nĩguo ndĩreka kũrũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee. Na kiumia kĩrahĩtũkire bishop nĩngũbatara mahoya maingĩ mũno. Ndahetwo gĩtĩ kĩa minority whip no rĩu nĩ niĩ minority whip ũrĩa mũhagũre. No nake tondũ Ngai akĩrĩ o Ngai he rwĩmbo rũini rũhana nĩ ngũrũina ngĩikia rwĩtagwo atĩ gwĩtaga Jehova Nisi. O hĩndĩ ĩrĩa marahagũraga nake Ngai aratwĩkĩra kĩama tũragĩa na kĩama kĩa Jubilee kĩratwĩka recognized thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrũgamĩtie na ndĩratuo whip wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa National Assembly of Kenya. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra hamwe na inyuĩ mũno makĩria tũrutĩre Wanjikũ wĩra. Mũno makĩria tũthikĩrĩria andũ aitũ na kwĩna ruo rũnene mũno tũkoragia na Major Dong ũhoro wa kaunti ya Nairobi. Gũtigĩtuĩka andũ aitũ tondũ nĩo makoragwo mehũka kũrĩa nĩo maratinio magoti marĩa manene mũno. Ndona ũmũthĩ nginya Nairobi atĩ nĩ mararĩhia ambulance private. Oya ambulance, Your Excellency, ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria atĩ rĩu nĩ mararĩhio gũkorwo mũndũ ena ambulance. Ndakũhoya gĩtĩo kĩnene mũno ndĩnyihĩtie. Tũnyitĩrĩre ithuothe twĩte tũrĩ atongoria othe tondũ gĩthurano gĩathire na kĩngĩ nĩ 2027. Tũnyitane tũrutĩre Wanjikũ wĩra tondũ thutha wa ũhoro tugaga mũndũ akagĩrwo na ĩrĩa kĩte atĩa. Ngai witũ amũrathime mũno. Rwĩmbo rugaga ũũ: gwĩtaga Jehova Nisi mũtũhotanĩri bara, bendera itũ ĩrĩ o igũrũ nĩ ũtũhotanĩire Mwathi itherũ twahuka. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.